Marĩtwa makwa njĩtagwo Ruth wa Mamu no ndiĩtagwo mwene mĩbutĩti. Mĩbutĩti o o mũndũ kũrĩa aumĩte nĩ kũrĩ mĩbutĩti, na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩnjũria mĩbutĩti nĩ kĩĩ. Mĩbutĩti nĩ kũrĩa mũndũ tũcĩra tũcĩra tũu twa kũingaingĩra kũrĩa ya thengiũ mũno Mũrũria Paul na njokerie Ndama wa Ndama Mobile Spares ngatho, thengiũ mũno Ndama na nĩ twendete Ndama mũno. Nĩ aigana mendete Ndama? Ithuothe nĩ twendete Ndama na Ngai wa mwaro arathimage Ndama tondũ ararũgama na ithuĩ. Njĩtagwo Ruth wa Mamu no ti mwene mĩbutĩti. Na njoke ndũme rambirambi ciakwa kũrĩ Anita Alex na andũ nĩ mambe makire. Tũkire maomboreci tũtinoka kwaria nĩguo? Twambe tũkire waru ĩno. Anita Alex ngũcokerie ngwĩre rambirambi ciakwa atĩ nĩ twathire mathiko ma uncle ya Anita on Friday na mamu wao akuĩte Thursday na nĩ twamũnyitĩrĩire. Koguo njokie rambirambi njĩre Anita, matukũ ma mũndũ thĩ ĩno nĩ magere, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na matukũ make magere nĩ Ngai. Koguo hĩndĩ ĩrĩa matukũ ma mũndũ makinya harĩa magereirwo, no mũhaka mũndũ ũcio athiĩ. Koguo niĩ ngwĩra Anita eyũmie ta kambũri, na kambũri nĩ mwana wa ngoriai na ndetĩaga. Mwathani agocwo na Ngai wakwa amũrathime na kambũri thengiũ mũno tondũ wĩ gũkũ na wĩ mwana wa ngoriai na ndwĩtĩaga. Ugaga andũ othe hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agakinya gũtuĩka mwana wa ngoriai Anita ndũkanetĩe. Tondũ nĩ kambũri ndatwĩtĩagĩra na nĩ mwana wa ngoriai. Koguo nawe nĩ waingĩra kĩrathi gĩa ciana cia ngoriai, ngwĩre ũrĩa kambũri augaga atĩ we ndetĩaga na nĩ mwana wa ngoriai. Thengiũ mũno kambũri nĩ ndakuona gũkũ wĩ mwana wa ngoriai, wĩ wa mwarokwa. Mwarimũ wakwa wa gĩthũngũ, mwarimũ wakwa wa gĩthũngũ he kĩndũ etagwo etaga empathy. Ũngĩthikĩrĩria mĩario-inĩ ya Ruth, ngoriai-inĩ ecokera maita maingĩ mũno. Ciugo ciuma igĩrĩ ndũmĩrĩri-inĩ yake ya macakaya. Ngoriai na kambũri. Na korwo wamenya Anita nĩkĩ gĩatũma ngoriai na kambũri magwetwo mũno. Agũkwĩraga ceraga na kambũri. Thank you so much. Koguo na gĩtĩo kĩnene, thank you mũno. Thank you mũno dada Sara. Bũrũri ũyũ rĩ, bũrũri ũyũ o mũndũ angĩrũgama harĩa he hake, andũ matingĩkamenana. Ta rĩu wa Imani auga ahuhaga kĩhũni, ĩ tiguo? Dada Sara stoko yake yothe akuire gĩtambaya kĩa mũkũrũ ũka. Ndĩrenda wone, ndĩrenda wone mũndũ, ndĩrenda wone mũndũ kũhũthĩra kanya wega. Mũthenya wa Sunday ithuothe twamwĩroragĩra kũrĩa gwa Churchill Show Tamaka na na ti ũka wa Kairũ na ti indo nyingĩ akuire atĩ ũmũthĩ ũmũthĩ aca ona ndirarora na ndĩrenda kũmĩnyita ũguo ingĩrora. Andũ makĩgũra indo, andũ arĩa angĩ makĩgũra stoko ya wĩra wao, dada Sara kĩrĩa aroranaga nakĩo no kĩbeti gĩkĩ gĩtigĩte atĩa? Ta imagine kĩbeti gĩkĩ kĩmũkomboreire nyũmba kũrĩa aikaraga na nokĩo gĩkũmwakĩra na gĩtambaya gĩkĩ na kwĩra mũhunjia tu nĩ wanyiha na nĩ wona mũcibi nĩ mithi na mũiria mwagĩire kĩene nĩcio igatũrendi mwena ũyũ ũria gacukũri na njoki na njoki nĩ ndamuona harĩa Kajoki. Rĩu gĩkĩ nĩkĩo twĩtaga kũgayana kĩeha kana tiguo ndũke njoki. Na nĩ tũkwenda nĩ tũkwenda nĩ tũkwenda kũma appreciate kana tiguo na mahũrĩre indo hĩndĩ wega ngorwo na wĩra. Yeah. Na nĩ mũra nĩ mũrathondeka content content mũndũ araigua atĩrĩrĩ ndũraconoka kwĩrorera kana tiguo na nĩ tũkwenda kũmwĩra nĩ kwenda kũmwĩra itarĩ na ũiru atĩ gwĩ kũndũ kũnene mũno Ngai aramũtwara the same content wemĩke ũtekũmaka. Ona waigua mũndũ agĩkwĩra ũndũ ũgandũ focus. Focus, sawa? Na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai agũgwĩka. Ndagĩka ĩmwe mũtimũgeithanie. Ta rĩu ũyũ etuaga, etuaga kanyuma karoro. Na gũtirĩ ũndũ mũngĩmwĩka. Nake ũyũ ndĩronire mũthenya ũngĩ Ruthu wa mamu acerete gwake. Kairu. Atindage akĩhitha. Tondũ arenda kuonania ground. Na rekei ndĩmwĩre andũ arĩa mwĩ gũkũ kiugo gĩkĩ andũ aya me haha. Ona mũndũ ũkwandĩka kwanyu ũrĩa kũhana, ĩtĩkĩra kũu nĩkuo kwanyu. Ũtinanjigua. Ĩ? Tondũ rũruka rũu rũruka rũu rũruka rũu rwĩkuo kambũri. Roho ũrĩa wĩkuo nĩ wa gũthiũrũrũka wa gũconorithia andũ. Ona mũndũ angĩgekĩra kwanyu, ndũkanauge ti kwanyu. Hĩndĩ ĩmwe ndĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩ bũrũri wa India ndwarĩte mũrwaru rĩ, mũtumia wa gwitũ rĩ, mũtumia wa gwitũ ahũrire maitũ mbica e taũni ya Kĩrĩainĩ agĩthiĩ magũrũ athiĩte oro ũguo. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, maitũ witũ agĩthiĩ nduka kũgũra cukari rĩ, abatiĩ athiĩ na ngari? Maitũ githĩ to maitũ na kũngũ maitũ na hunyo wake wake ndiũĩ kana no gwitũ mamu wanyu ona ũngĩmũgũrĩra kĩratũ kĩerũ harĩ kĩngĩ endete kana no gwitũ. Ngai na gĩtithambagio kwenda ũthaka wakĩo nĩ ka brown keho nĩ gwitũ kana no kĩnya kwanyu nĩguo gũkoragwo kũhana. Nĩ tũkwenda kwĩra andũ ũhoro wa ma tũmere ũũ. Ta rĩu andũ arĩa mareretwo nĩ cũcũ, cũcũ wanyu harĩ ũndũ ona ũngĩmwĩka atĩa, ona ũngĩmũgũrĩra kĩwigi na ya Ngai no arĩriganĩrwo na gĩtambaya kĩrĩa gĩkũrũ gĩtũraga gĩ kĩerũ mũtwe-inĩ wake. Rĩu nĩ mũkuonekananga mũno, nĩ mũkũhũra andũ aingĩ mũno, no arĩa mũrahũra rĩ, nĩ maroraga aciari ao nginya gũkĩra ũrĩa we mwanĩkani ũroraga wanyu. Kana itiguo mũtigatire mũkĩmaka mũgwĩka atĩa rĩu ta gĩtĩ ndagĩka ĩmwe ĩmwe. Mũrĩega, mwathani agocwo. Mũtindĩte ũguo. Ah, tuma wĩra nĩkĩo mwana ndoka hana ũguo. Ĩĩ, na Anita nĩ mũrata wakwa biũ. Na arĩa maigua ngiuga nĩrĩ ndakoma kwa Karo Mwaura rĩ, ona kwa Anita nĩ ndakomete. Kwa Anita. Na ngĩthiĩ ngĩruga chapo kuo. Ĩĩ, nĩtiguo Anita. Koguo Anita nĩ my friend mũno, ndĩmwĩtaga mom, akanjĩta son, rĩmwe ngamwĩta my daughter, akanjĩta father, tũthiaga ũguo tũgĩcenjanagia. Ĩĩ, nĩguo. Njĩtagwo Dada Sarah, na ndĩ comedian, ndĩ mũini, na nĩndĩrathiire Churchill. Aratũtwara. Njokeria Madam Boss ngatho ndama, nĩ atũnyitĩrĩire na njĩra itangĩtinda ngĩtarĩria, no nĩ atũnyitĩrĩire, Ngai akũrathime. No ngĩkĩhe kawĩra rĩ, ngĩme ngĩcoke kamithi. Tiguo? No gĩkorwo tũthiĩ tũthondeke thimũ rĩ, no njenjie kamithi. Ĩndĩ, Anita, pole sana. Na mama hurũkia ũhoro. Na waigua nĩ ũkũrĩra ũrĩre biũ makumeria hiyo kitu ikutoke. Ĩĩ, Ngai nĩwe mũrori waku rĩu. Ĩĩ. Mũthuri nĩ okire kana nĩ okire? Mũrĩega gwageithĩka Ruthu amba ũhorere nĩtũkire kũnyitĩrĩra Anita ndikũmũhenia niĩ ngĩũka haha ndikũĩ Anita nĩ ũyũ ngũrĩ nĩ ũyũ ũyũ no nĩtũkire kũmũnyitĩrĩra oo niĩ ndirĩ na nguo cia wĩra nĩ niĩ nyuma cameraman ũmũthĩ ĩĩ ndigũkĩria hau. Mwathani agocwo, mwathani agocwo rĩngĩ. Na niĩ njĩtagwo Njoki wa Ndegwa kana wa Dada Sara, na nĩ ndoka kũnyitĩrĩra Anita, nĩ mũrata wakwa, Ngai amũrathime. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Wow. Good. Atigia ndagĩka mũgwanja. Etiguo? Ndagĩka ciakwa mũgwanja ngũcigaya ũũ. Ũka Mheshimiwa Jeff Maathai. Oke mwatu gĩa kũmanĩrĩria. Thengiũ Karangũ. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Na Pastor Julius, mwena Anita, na Mũthũngũ. Kenehete thutha ũyũ. Nakuwa mingi sana, nakula sana. Hatĩrĩria Anita. Dama nĩ thengio mũno. Father Maspea ndakena thimũ yakwa nĩ ndareherwo nĩ wĩkĩria gĩcicio ndikana nĩ ĩrakĩrĩhĩtwo. Nderwo thibea ciaku nĩ njega mũno nĩ Karangu. No ndĩrona Karangu ta nĩ mburũkire to thimũ ĩyo yarĩ na mzazi. Pole sana.